Ready, very much ready. Na of course ni Wabugwa Mwangi ni kukwira tuwe live kure kwa TikTok ya Wabugwa Mwangi. Live TikTok ya 90k kamso. Tuwaka Facebook tuwe live ya Kena FM Kenya. Live ya Wabugwa Mwangi. Live ya 90k kamso. Wathi kure kwa YouTube tuwe live YouTube ya Kena FM na YouTube ya Wabugwa Mwangi wothe tuwe live. All that. Na tuko tayari. We are very much ready. 90k itoka idiwe mwaga. Timwaga muno. Yes. Ona nidu na urude chonjo. Karibu sana huko kwa Ukena. Asante. Inaweta kwenye Hawaii. Very nice. Karibu. Asante sana. Ndio tawe tayari. Niye ndaigwa David. Tukora kwa video muthikiriria na getha twambiririe officially. Mugeithie. Ndageithia muthikiriria wa Gukena FM. Oh yes. Ni ndiramamisite muno. Nigua. Ona ndire ndoka githaa giki no. Na ni ngatho ni gwitwita. Oh yes. Ni na twirinde mitaratari twikoragwo hano twambiriria haha turithi nginya thaa thita na hatire break. Oh nice. Hakuna interruption. Yes. Hakuna break. Kasonge gari no ndire break. Tukianza sasa bwana twambiririe tukiroga mitambo orori sisi tushaanza sisi we are already on. Mugosi oritoro Tidero ndamenyorenda kuendete Noyo kininga iberu Mugosi oritoro Tidero ndamenyorenda kuendete Noyo kininga iberu Imusie wa gutura Ware mulagage Nasiaria kwa makuendete Noyo kininga iberu Imusie wa gutura Ware mulagage Nasiaria kwa makuendete Noyo kininga iberu Nama Otigere undushiri Ona wakedirika Digana koraria liuwa Tonete kirorero Otigere undushiri Ona wakedirika Igana koraria liuwa Tonete kirorero Tara la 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 Tala la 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 Tala la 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 Kweno yako maniko edete Nere otamenya Kaniko edete Na maitho makoa Makuroraga Kaita maithori Na manirendo Na maitho makoa Makuroraga Kaita maithori Na manirendo We mware wamo Tamaki duke Oyokia goro Yakwegi ikene We muro wamo Tamaki duke Oyokia goro Yakwegi ikene Nama
kana kuria twanathi gucera baby mana barathi uthaka kwina ndutura na twithaka na iteka kena uthaka kwina ndutura na twithaka na iteka kena we mwari wamo tamaki nduke uyukie ngoro yakwe gikene we mwari wamo tamaki nduke uyukie ngoro yakwe gikene nama korweno yako korwo wamiona iroiga wendo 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 iromo ciaku ngacimumunya na ngaigua wega na itengacuka iromo ciaku ngacimumunya na ngaigua wega na itengacuka we mwari wamo thamaki nduke uyukie ngoro yakwe gikene we mwari wamo thamaki nduke uyukie ngoro yakwe gikene ngoro mundu endaga mundu kamuria uria na ndingĩigua kĩnyiria ndingĩkũrĩa nginya nguo cia igũrũ nĩngwendete kuna tega matũ ndari mwendwa ũigue ciugo iria ngũkwĩra ũmũthĩ kuna ngwenda gũkũmenyithia ũrĩa ngwendete na ndigagũtika mũrata nama korwo mundu endaga mundu kamuria ndakuria na ndingĩigua kĩnyiria ndingĩkũrĩa nginya nguo cia nĩngwendete kuna witũ nĩ mũcatha mũciĩ warĩwa gata igũrũ andũ maitũ witũ athikio gata igũrũ niĩ ndatũraga na kĩha witũ nĩ mũcatha mũciĩ warĩ gata igũrũ andũ maitũ witũ athikio gata igũrũ niĩ ndatũraga na kĩeha nake Ngai mwene hinya wothe tuna ndarĩthomea toĩ ona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe nake Ngai mwene hinya wothe tuna ndarĩthomea toĩ ona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe na mũingĩ arataniĩ ndarĩire mweri 3 mweri wa kanana mũtumia arĩ mũrwaru mũno na gũtiarĩ ngari ciathiraga nake Ngai mwene hinya wothe ona ndarĩthomea toĩ
ona ria wina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe. Kuna mtu anauliza kwa nini umevaa habibi. Welcome to Dubai. Nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndarithomea tori ona ria wina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe. Very nice. Wamboi Robi asante. Mwagi wale kibio asante. Anna Negava Kevin Carls asante sana. Kura kwa TikTok Henry Mboro asante. Reverend Joseph Mwangi, thank you. We murata wako riwariori ikiriria ngohoro tondure ngina nguhe kiugo ngoro yaku wihore o muthenya njukagira rucini o nguku ya mbere ngambiriria kuna mĩhang'o ya gwĩthambia. Alright, nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume tũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩ nyuma tũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩ nyuma. Thank you mũndũ gwĩtwo Steve arajĩra 90K is finally to another level after this show ya gũkena jamani. Iririo aria kima na cumbĩ nĩ kũrĩ ũrarĩa na ngũkũ no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩa indo cia thĩ tũtikaigania. Rĩrĩa ũrarĩa kima na cumbĩ wa mbũgũ ararĩa na ngũkũ no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩa indo cia thĩ tũtikaigania. Alright, nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume tũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩ nyuma tũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩ nyuma. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩtie kuona indo cia thĩ tũtikaigania. Wagĩa ngari ũrenda ndege wagĩa ndege ũrenda meri. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩtie kuona indo cia thĩ tũtikaigania. Wagĩa ngari ũrenda ndege wagĩa ndege ũrenda meri. Alright, nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume tũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩ nyuma tũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩ. Ndahũra thimũ ngwĩre asanti nĩ ũndũ wa gũkĩinvite tumia kahũa tũkĩaranagĩria kanua-inĩ bitũ njikomacu. I love you baby, oh yes, I love you baby, oh yes. Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩgĩetĩkĩra tũcokano. Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩgĩetĩkĩra tũcokano. Very nice. Ikishika sana na tena Mũndũ ũrĩa ndari mũtĩaga nake kaĩnyingĩara gũtigire na ndĩraikaraga niĩ njetereire kandio ikimũhikanie. I love you baby, oh yes, I love you baby, oh yes. Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩgĩetĩkĩra tũcokano. Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩgĩetĩkĩra tũcokano. Nawe mwendo wa ruci andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra ruci mendaga makuone. Nawe mwendo wa ruci andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra ruci mendaga makuone. Magego na maitho maku no ta njata ũtukũ naguo ũthiũ waku kengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Magego na maitho maku no ta njata ũtukũ naguo
naguo ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Gũtigana gwitũ nawe gũtiarĩ rũmena, mwendo wahenirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Gũtigana gwitũ nawe gũtiarĩ rũmena, mwendo wahenirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Gwitũ Njororoko kwĩ mawĩra maingĩ, nĩ kũrĩ wa mweri arata na wakandarathi. Gwitũ Njororoko kwĩ mawĩra maingĩ, nĩ kũrĩ wa mweri arata na wakandarathi. Mũcungu ũrĩa ũrona harĩa andũ wena karũa ta rũci, ũhandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Lucy. Ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya, menya wendo wake ũi wothe warĩ wa mũthuriwe. Ũiruce ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya, menya wendo wake ũi wothe warĩ wa mũthuriwe. Nĩahurũkire atarĩ wĩra mĩeri ĩtano, Lucy nake atumaga ciondo makĩendagia makona gĩa kũrĩa. Lucy ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya, menya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Lucy ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya, menya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Gũthiĩ nĩ ngũthiĩ ingũrĩra nyume, niĩ nĩ ngũthiĩ ingũrĩra nyume. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega, reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega. Nyonaga kanitha-inĩ ũgĩtongoria kwaya, ngeciria ũrĩ dada, niĩ nĩ ngũthiĩ ingũrĩra nyume. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega, reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega. Mdogo wetu JD Gakofo ajira mwambie na mheshimu sana my king. Mdogo wetu ameshaki Walter hapo mereri ya kumarikia nĩranginyĩire mwendo andĩra maka, ndĩramenya korwo nĩ ndoĩ ndũngĩathire no tukonire. Mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa. Mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa. Gĩtũmaga wende mũno baby, ngoro yaku nĩ njega ona ningĩ nĩũrĩ itĩo, nĩwĩkũranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ, tiga kũherithia ũgatake mũciĩ. Mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa. Mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa. Nama Ngai kaĩ ngũigua atĩa
ndua nitirago kainge ni moro wa nyukwa ate ni uriraga wiroreire mbica yakwa na tondu wa Ngai ihinda ni ikinyu ndetua wakwa na niĩ ndetua waku mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ire ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ire ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa kikuikia eraga nĩ ndona mũtumia no githĩ nĩ thĩna ndaraire gũkona makũnia njoki ngĩkũikia eraga nĩ ndona mũtumia no githĩ nĩ thĩna ndaraire gũkona makũnia atĩ niĩ ndigĩkĩnanda nĩkumwenda kũinagĩrĩra mũthenya na gathũngũthage andũ a witũ Joyce wa Katika Yedi kenada yakumwenda kuinagĩrĩra mũthenya na gathũngũthage andũ a witũ Joyce wa Katika Embassy of Canada Cũkagĩra tene twarekana ihinda tũkeguna enawe watigwo ũcio wĩra waku no kũruta Cũkagĩra tene twarekana ihinda tũkeguna enawe watigwo ũcio wĩra waku no kũruta atĩ niĩ ndigĩkĩnanda nĩkumwenda kũinagĩrĩra mũthenya na gathũngũthage andũ a witũ Joyce wa Katika niĩ ndigĩkĩnanda nĩkumwenda kũinagĩrĩra mũthenya na gathũngũthage andũ a witũ Joyce wa Katika 92.2 92.8 Orodo Manasonga play Ukena FM Rimo top at 90k comes on Itoki ũyũ nĩ mwana atindaga kĩgamba kĩng'ora andũ evanga ũthiĩ mũcengo ci mũgũnda Itoki ũyũ nĩ mwana atindaga kĩgamba kĩng'ora andũ evanga ũthiĩ mũcengo ci mũgũnda Niĩ ndigĩkĩnanda nĩkumwenda kũinagĩrĩra mũthenya na gathũngũthage andũ a witũ Joyce wa Katika Niĩ ndigĩkĩnanda nĩkumwenda kũinagĩrĩra mũthenya na gathũngũthage andũ a witũ Joyce wa Katika Very nice Very nice Tokere dakika 14 Tuige ithaa rĩa mbere 90k comes on Manda kuoera no kĩringa thenge ndũkaigĩrĩra guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte ũgathiĩ Mombasa kũrũgia mwakano ũngĩ wanjĩrire wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga ndũgũcenjia ruti Ngai mĩgate na cukari tũnyoni-inĩ tũingĩ twakũndere ũhoro mũtũrũ mwanyuire mũtitũ wa ndĩi marĩriuga ndĩnĩrĩbuti ũhetwo na mwarĩ atatũ hamwe na nderevana Wandu mũtheri tiga gũkiĩra maithori morambu igũcirĩra wendo ta mũgũnda coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake mũbatha kana ũcarie nding'oing'o na kũenagia tiga gũkiĩra maithori morambu igũcirĩra wendo ta mũgũnda
Moka korosio murare nake mubaga Kano sarie dingo ingo Sekure na iya Ikuma mole Mandwa nidarega Waria nonge Iria turi nawe Ona koro Niwandira sianyu Nidarega Nadikwa nasiuria Nimekataa Ando anyuaya wakinyete mero Ejera gocio nekasini yaku Ane ocio atwarwo rumane Tondu ira arutwo igoti-inĩ Marathecanangaga nĩ ũndũ waku Ejera gocio nekasini yaku Ane ocio atwarwo rumane Tondu ira arutwo igoti-inĩ Marathecanangaga nĩ ũndũ waku Virginia Kangonga imetulia na Ilomboto ake Egithenekio oyaga rutha agutware thenema cia wendo Harĩo irĩro kũigane kĩrũmi Nĩndarega ona thenema icio Ithenekio oyaga rutha agutware thenema cia wendo Harĩo irĩro kũigane kĩrũmi Nĩndarega ona thenema icio Mũgũnda-inĩ kama Ndũngũ nyoni cia rĩera-inĩ Nĩkuonore igathekanĩra Ciaririkana mwendwa wakwa Kamũgũnda-inĩ kama Ndũngũ nyoni cia rĩera-inĩ Nĩkuonore igathekanĩra Ciaririkana mwendwa wakwa Ate? Una temperature. Una temperature. Sawa. Iratia mwendwa ngũkwĩra atĩa Wĩnawe ndionaga kuga Ũrĩa tũĩ nĩ wariganĩire Ekisi mwendwa ta ekisi Ngũkwĩra atĩa mwendwa ngũkwĩra atĩa Wĩnawe ndionaga kuga Ũrĩa tũĩ nĩ wariganĩire Ekisi mwendwa ta ekisi Very nice 90K Mwendwa wakwa taririkana Urĩrĩa nene njurĩire Wĩnawe hanyu rũthingo-inĩ Waheire kisi 40 Mwendwa wakwa taririkana Urĩrĩa nene njurĩire Wĩnawe hanyu rũthingo-inĩ Waheire kisi 40 Bukena FM Rwipoto Nĩũkũririkana nawe ndũgũkĩongaĩ Anjĩrĩte tũcemanie kwanyu mũciĩ Nĩndamakire na tiga kũmakaĩ Kwanyu ũtukũ kũhana kwa mũthamaki Nĩnjohera wambũgũ njohera Nĩnjohera wambũgũ njohera mũno Gosikira Ũrĩ wa mĩthia ĩrĩ o ta thambara Ona thambara nĩ njega tondũ nĩ nyamũ Wendo ũyũ waku korĩ watani ciganaĩ Ũthimagĩre na ũgathimĩra Samido Nĩnjohera wambũgũ njohera Nĩnjohera wambũgũ njohera mũno Imeweza Nĩnjarikaire tuga kokuona Takarore na ngo ciothe Onema nĩgatukutanie Rĩtwa rĩakwa kananie wini Hutia wega Baby ta hutia wĩigũre ngũcuma Nama
na tikurwara mwendo wa wini maedi negothuka thukwo ni wendo Kuna temperature. riria wonaga ngiuka kwanyu kuhoya cumbĩ na cukari igũtũmondokaga kuone nĩkĩo kũigua ngoro ĩgĩtuma hutia bebie ta hutia wĩigua ũrĩa gũtuma na matikũrora mwendo wa wini maendia gũthũka thukone ngĩtĩra nĩ mairo cigana kuma gwitũ gũthiĩ kwa maĩndari ingĩkoma mũgĩta mwanake ĩona riũa rĩkĩinamia maitho ĩona riũa rĩkĩinamia maitho ĩtingĩnina cinegĩrĩ itakuonete Uraga tate moya korokoro kana kanyua saina ruhea rwa ng'ombe kana kanyua saina ruhea rwa ng'ombe Yotana kinya negaita mae haituja Kuthitire kopo ya kwa komerei Iguo menye ole wakwa na negwendete Nanigiokea tokae kuya rukungu Nanigiokea tokae kuya rukungu Warerete kujira ati ni ukatiga Gikurutira wendo wakwa thito Ona uria wari thegi ningĩkũnengera Nokainamia karamu ati tutigane Nokainamia karamu ati tutigane Tũtiratigana beti Atikari ndagĩka ithano Ũria hihi wandĩkĩte kombĩ cigana Tondũ harĩ mwe ngwenda ũtwarĩre nyũkwa Nerĩngĩ ũtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ Tondũ nĩ amatũmire ndonye mũtondo-inĩ Mwarĩ wa maitũ anjĩrĩte atĩ ũrĩ mũgima Atĩ nĩ hinya mũno ũndekie bara Na kũnogoreria atĩ ndũturumaga Na rĩu ũraturuma nginyĩria ndũrũ Na rĩu ũraturuma atĩ nginyĩria ndũrũ Afande Ebia na thimo Ore Aniga koa Ando ndiũĩ kana no kamũici Kana nĩkagarũrĩire Kana nĩkagarũrĩire Tũine mere Mere tu Mere Matige Mere Mere tu Mere Mere matige Nĩndakena nĩkwaria nawe Ndĩo njera kĩrĩo nĩ thuya Gũkũ thĩna nĩ mũingĩ Wĩra mũingĩ Baby na kũrĩra Wĩra mũingĩ Baby na kũrĩra Tũine mere tu Mere tu baby Mere Mere matige Mere Mere tu Mere Mere matige Harata itu baby manasino Onage switi makerago Oishi Otunyani Othi siti dole haga Othi siti dole haga Soine mere Mere tu baby mere Mere
matige mere mere tu mere mere matige nama Inetoi maisha mageto makorago epime marito no kafo ya divino yaku okera ebi otera okera ebi otera so ine mere mere tu mere matige mere mere tu mere mere matige Dagotoma we majomo dani omwe niene erete ne menyete we sine orimo ne obebe osio ne wana ne obebe osio ne wana so ine mere mere tu mere mere matige mere mere tu mere matige Rode roto kuikana ruidharere Egara tuikiri idhare ya mwisho Enegeda okwera maige no hapo ne arajetia maiki Neguo no menya epine kwendete ndaguthaitha ukinyie riboti ndaguthaitha ukinyie riboti toine mere mere tu mere mere matige Very nice, very nice, very, very, very nice. One of the best. Murugito 90k. Kati ya geuka wega muno makiria na ni hega. Tuthiete wega pio. Utire dora ni. Tuthieke wega pio. Na kule kwa Facebook na TikTok ciothe ni ciamukiritwo wega muno sana tena zaidi. Taru ingitengera kule kwa TikTok yaku tondu ni kuo ndiri. Ngukora mundu gwitwo Solomon Njuguna, ni ngukora mundu gwitwo Mso, ni ngukora mundu gwitwo Stini, Grace Geoms, mundu gwitwo Prince Anthony, Liz Chick na mundu gwitwo Tracy T, African Candy niguo reita na mundu gwitwo Pinches Mwas ko niguo TikTok igitengera kura kwa Facebook yaku tondu na kutwe live na ihanya igitengera kura kwa Facebook yaku na kuguko ni aingi muno mundu gwitwo Phyllis Muiruri my mom Phyllis haya wa maju akoro US okay ne mwire ndagithika muno very nice ako ndani na Grace Geoms ucio ukugithitie TikTok na Qatar very nice haya wawero muboi baria getweki niguo andikite mundu gwitwo Alicia Mimo onake live na ningi muno makiria ndihota kumatambura othe ndeke no niguikarange matamburaga maundu makoro mari mega niwe hariria ithari gigi mari yega ai ona itaki ndirekondo uguo tutie turambiriria riu yo tuge mago test indo kana ciconjo very nice tobe turugie itha officially in a few seconds nituracokereria ndugathi hanene o ringi kuririkania twi live thiini wa TikTok ya Wambugu wa Mwangi TikTok ya mundu gwitwo 90k Kamso twathie Facebook twi live Facebook ya Gukena FM Kenya Facebook ya Wambugu wa Mwangi Facebook ya 90k Kamso wathie YouTube twi live thiini wa page ya Gukena FM Kenya na live thiini wa Wambugu wa Mwangi kuguothe twi live tap kule kwa gutap gushare gucomment kuguothe tuko pamoja turarocokereria in a very few seconds Bururi wa Gikuyu ni urikitie kwarahuka ndakuga tiriri yabenjeria rume tiriri nyumba murakomana mukaguo cia utwara mubango wa kando kuo au ni kitu ni kindu kimwe kia mbere kia ndakaria undu wake ri atumia aya ona twaga indo mugatwamukira uria tuhana pia no jokia tiria ndaga ati wakie guikia ngudi acha ndio karuta ona ingaria na getia soda Monday gina Friday thinashara gina thaa 4 cia rucini uyu ni mundu very serious uyu ni mundu urenda mundu koguo nake uri urenda mundu nake no mwaka akorwo very serious akobe hau na ni urenda muye acha tuipatiane sisi ni walimu acha tuipatiane ikiwa homework oha mutambo-ini wa Gukena FM Rwimbo Top Laikipia County, Gobit, Kinaba na county yothe turacemaniria 92.8 Gukena FM
gaka nĩ gaitũ. Steam Massage Oil. Hinga maitho. Massage yaku special thutha wa muthenya mugima ukimatha. Ndĩraigua ndĩ proper ndĩharĩirie tũtwarane nginya cihande wega thaa thita. Nyihia hwaĩ na Wambugu wa Mwangi. Wana wĩna mũthuri ũtukũ mathitoro agakwĩra wakabaga na arĩa makuire. Haha rwĩmbo nĩ gacũmbĩrĩ na ndereti cia gũkũhe appetite. Thabuni ũtheragia guo nĩ ũndũ wa mũhũyũ. Nyihia hwaĩ nĩ hega nayo. Very well. Nyihia hwaĩ nĩ hega na to hega tu tugaga nĩ hega nayo. Twacokereria ithaa rĩngĩ rĩega rĩ ihũru. Hapa bunaga mchezo wathi kure kwa Facebook kana ni kwa TikTok kana ni kwa YouTube wacemania na live ĩno ukamenya you are assured sound quality on top, you are sure the picture quality on top, na nijue you can of course ascertain that. I got the wero live ino muturire waku wothe uthikagiririo radio ini umuthi ni ngwenda wikire effort utengere kure kwa TikTok kana kwa Facebook icio ndagutariria ona wirorere na mundu wikura kwa TikTok atap muno gutap ni gugwetagwo mundu wikona muruthi wake aigite hando kwa TikTok no atuikirie muruthi goko studio ni tukumenya ura tugwika naguo kana we mundu gwitwo na ita ndukwenda muruthi muruthi no uke kwa TikTok ni ngwenda muruthi nikuo hana nyororo niko very good nitwacokereria twina 90k kamso Gukena FM Revo Top ino itagwo Nyihia Hwaĩ niĩ njĩtagwo Wambugu wa Mwangi twina ithaa rĩmwe rĩega rĩ ihũru uninterrupted kũrurĩra hau tusonge Gukena FM Revo Top. Nĩ mĩaka ĩtandatũ kuma we wandiga no gĩthiĩ mairĩria ũiĩ mũnyetie memoreire sama itũraga ngoro-inĩ nĩkĩ ingĩka babu nĩguo riganĩre memoreire sama itũraga meciria nĩkĩ ingĩka babu nĩguo riganĩre ĩtandatũ kuma we wandiga no gĩthiĩ mairĩria ũiĩ mũnyetie memoreire sama itũraga meciria nĩkĩ ingĩka baby nĩguo riganĩre memoreire sama itũraga meciria nĩkĩ ingĩka baby nĩguo riganĩre nĩ aborĩkũ ingĩgũra my sweetie nĩgetha ngũbute ũiĩ ngoro-inĩ memoreire sama itũraga meciria nĩkĩ ingĩka baby nĩguo riganĩre baby ririkana twĩnawe Olympia ũrĩa wanjemaga citiũka njegeka maũgĩ ndwambagia nĩ ndakũhĩtĩirie na ngĩtua ndĩkitio ndingĩkwĩra pore maũgĩ ndwambagia nĩ ndakũhĩtĩirie na ngĩtua ndĩkitio ndingĩkwĩra pore nĩraborĩkũ ingĩgũra my sweetie nĩgetha ngũbute ũiĩ ngoro-inĩ memoreire sama itũraga meciria nĩkĩ ingĩka baby nĩguo riganĩre korwo wĩ mũhiku ndakwendera wega rĩrĩa we ũrakena ndĩiguaga wega korwo ndũhikĩte tũgoka na kanyi baby twĩre sorry na tũhande ithĩgĩ korwo ndũhikĩte tũgoka na kanyi baby twĩre sorry na tũhande ithĩgĩ nĩraborĩkũ ingĩgũra my sweetie nĩgetha ngũbute ũiĩ ngoro-inĩ memoreire sama itũraga meciria nĩkĩ ingĩka baby nĩguo riganĩre
koro ndũngĩigua Gĩkũyũ no mũthenya ũmwe waniĩ nĩũkamenya ũrĩa naithe oigaga no mũthenya ũmwe waniĩ nĩũkamenya ũrĩa naithe oigaga gĩthigithwo nĩ Ciro warĩ kũwe gĩthigithwo nĩ Njoki warĩ kũwe gĩtũmi twamenyana kama niĩ ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ waniĩ gĩtũmi twamenyana kama niĩ ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ waniĩ tũire tũruaga na Njoki ũkĩire gũtukire no mbara korwo ndanakũhũra kama niĩ wakakisia mbico Mũnyeti korwo ndanakũhũra kama niĩ wakakisia mbico Mũnyeti gĩthigithwo nĩ Ciro warĩ kũwe gĩthigithwo nĩ Njoki warĩ kũwe gĩtũmi twamenyana kama niĩ ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ waniĩ gĩtũmi twamenyana kama niĩ ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ waniĩ Kuretsa mama, kuretsa mama. Ko shama shama, shama shama, cheza cheza, cheza cheza, iko shama shama, iko shama shama, cheza cheza. Right, very well, very well. Naitikia bonyitirira kidogo, kidogo hapo, kidogo salama. Wow. Very nice. Nituracokereria ihinda ritari kunene ni undu wa kaundu kau turenda twambe turore in a very short while, in a few minutes time. Nituracokereria orori. Kena FM Rwimbo Top. Where are you?
ngayombaga wendo wake tondore murio noruo rwa wendo nerukeru ndiramwendete nginya ngerigo nowe oraeaga gikeno tondo nderorera mbica ciake ndirariraria korwo nocoke mayo maithori nemarabatara guthira giki kironda narikorwo ndokione ndiganirwo kana niĩ nĩndĩmũĩ ndiganĩrwo kana nĩtũrĩ twamenyana ndĩ mũrwaru nĩndĩretha ndĩrĩrai nĩndĩrenda ndĩ mũrwaru nĩndĩretha ndĩrĩrai nĩndĩrenda ndirerora ngemena ndaririkana ũrĩa ndakwendete ndĩrarereta mwana ndaririkana mane waenagia wanjĩraga ũrĩa ũnyendete atĩ ndũngĩona ũngĩtanie ithe watuĩte ngoro yakwa kĩharo gĩa gũthakĩra wendo wakwa nĩ wanjũragire ngoro ndiũĩ kana nĩkahona nĩ wanjũragire ngoro ndiũĩ kana nĩngahona mũrwaru nĩndĩretha ndĩrĩrai nĩndĩrenda ndĩ mũrwaru nĩndĩretha ndĩrĩrai nĩndĩrenda Demororo, nderera, ndererai, nderenda. Demororo, nderera, ndererai, nderenda. Beautiful, my love me na kumiss when you go. Rwimbo rwega. Rwimbo rwiki. Ukena FM. Rwimbo top. 92.2 Ukena FM. Rwimbo top. Wesha magokeroyo kwetagerera ngayo tanye goteria ndimwiroke tengagetha kurelioa kakinyerera gwetanio na gashiake ndiowekana mwalirikana ngemuiguithia ngayoyo gotire njĩra tangegerera ona korwo ndamwetereire na maithori rĩu nĩandemekanĩirie gĩkeno nagithe tonda mwĩraga ndingĩtũra ngoyaga rwĩmbo rwa thĩna hĩndĩ ciothe wĩtĩkio wakwa he harĩa ndandĩte na tondũ kwĩhoka Ngai ti kwĩhengeca rĩu nĩandemekanĩirie gĩkeno iromo ciakwa ciatuĩkĩte ta cia Hana ndageragia kuoya maithori magaitĩka ndageragia kwambanua no handũ hothe ongĩgeria harĩa maũndũ mangĩagĩrĩra ndingĩhota kũriganĩrwo nĩ ũtukũ ũmwe ndararĩte ngĩrĩra ngĩtara mĩtĩrĩro ngĩigua muga
ona rĩrĩa gũtarĩ njĩra na rĩrĩa gũtumanĩte ngamwĩhoka rĩngĩ ũcio handĩte irĩma ciothe na hinya wake nĩatũmĩte njaraganĩrwo nĩ mũtũrĩre na githĩ to ndamwĩraga ndingĩtũra ngũyaga rwĩmbo rwa thĩ na hĩndĩ ciothe wĩtĩkio wakwa he harĩa ndahandĩte na tondũ kwĩhoka Ngai ti kwĩhengesha. All right, very well, hapo sawa. Thank you. Tumerudi, tuko sawa. Right, okay. Tusonge sasa. Very good. Tusonge sasa na bado tuko live Facebook, YouTube, Orodomo na TikTok. Yes. Ni shetani kidogo hapo wanajaribu kututega lakini hawezi tuona. Hapo hiyo mdogo anakuona. Sawa, tusonge. Patio kora wenda kuongereronge kitaya baba ni kuma waya niguo twaiguithani nama nio twareaga na no tũrĩaga ona kabuda nĩ twaiguithaniire ona kabuda nĩ twaiguithaniire nĩkĩo maitho na kabe nĩo tũrĩaga na no tũrĩaga ona kabuda nĩ twaiguithaniire ona kabuda nĩ twaiguithaniire nĩkĩo maitho na kabe nama nyimpose nyandaro kaimariganĩiro nyimpose nyandaro kaimariganĩiro ciarĩ nyimpota mĩrĩ maria kaimũririkanio nama
Mary Maria Maria Nisari my dear love Dodia tile ukinya Badile patile yako Mary Maria Maria Nisari my dear love Dodia tile ukinya Badile patile yako Jaisi waidera Jaisi waidera Jaisi waidera La guitarra Kendo anaita Ni mzuri Nienda mugorire roisambu Nairobi Ndimurwaru muno malaria makuguruka Na riria ndamuonire ni Jaisi waithera Ndokitiura ngoro nginya nikihona Na riria ndamuonire ni Jaisi waithera Ndokitiura ngoro nginya nikihona Jaisi waithera Jaisi waithera Jaisi waithera Ndagitari Kido anaita Ni mzuri Nguwaterera nginyare mwendo wako Na cukuru ni warikire hari mama Ugethie twathi ngwetereire no kirikia Na riu wira nikiwetereire Are sitie Are muthoni Are sitie Are muthoni Mukiohoragwo nĩ timu igĩrĩ arĩ Ngwenda kũmenya nĩ ende timu nĩrĩkũ Biringi yahu menye harĩa ngũingĩria Ndikae kũingĩria ngoru timu itũ Are sitie Are muthoni Are sitie Are muthoni Nono tikoe Gakuyorere wa irimoe Umwire Nieno de mwendete Umwire Nieno de mwendete Wedo netake Watoma naite hinyare oe Weumie Wamaito weumie No ari gwitikira nama Wailimone mulaka munoe Ndirona te kuhurio niuge Yokatu ukarekia ture Yokatu ukarekia ture Wedo netake Watoma naite hinyario uwe Weumie Wamaito weumie No ari gwitikira nama Yaku nendanyitae Ngugikiane ngamukinyiriae Ndimwire naite ni umwendete Ndimwire naite ni umwendete Tuine wendo nitake Watuma naite hinyario Weumie Wamaito weumie No ari gwitikira nama Mundu getimwitukaga nokorwo nake niakwendete nokorwo nake niakwendete
wedonetake wedonetake matumana itehinya rĩo wĩyũmie wa maitũ wĩyũmie nwarĩ gwĩtĩkĩra ciugo mana ciĩranĩro ciaku baby manye ciora twarĩ ũina kĩrĩko twaima gũkũ twĩkio hiki Somalia twaima twĩkio hiki bara nĩ wa dunyarina bara nĩ wa dunyarina Twoirwo kwa Jesi twĩ hamwe twatũmwo tũgĩtũmwo hamwe wendo nĩwonagia raia switi ũgĩtũma kwende switi ũgĩtũma kwende bara nĩ wa dunyarina bara nĩ wa dunyarina Neira sitio rĩa ũteaga ũrĩa tũngĩbanga future ndiroĩ atĩ mĩario yaku ĩrarĩ ya kũndĩra mbaĩ ndiroĩ atĩ mĩario yaku ĩrarĩ ya kũndĩra mbaĩ bara nĩ wa dunyarina bara nĩ wa dunyarina Neira sitio ratĩaga ũrĩa tũngĩbanga future ndiroĩ atĩ mĩario yaku ĩrarĩ ya kũndĩra mbaĩ ĩrarĩ ya kũndĩra mbaĩ bara nĩ wa dunyarina bara nĩ wa dunyarina Gukena FM Rwĩmbo Top maithori mawendo maithori mawendo Jeremy woiyũka ndathio mũtheti kũrũa ũhe rũgano rwa ruo ndaya gũkũhutia ngoro wona ndigucagia bangi mwana wakwa ndũkagucie wona ndatindopanaga mwana wakwa ndũkombane wona ngĩgũra mĩgũnda gũra tondũ ũguo nĩ wega naitanie ndaima gĩcagi gĩthiĩ wĩra gĩthũngũri ngĩona mabeca me maingĩ naitegianjia kwĩananga wona ndigucagia bangi mwana wakwa ndũkagucie wona ndatindopanaga mwana wakwa ndũkombane wona ngĩgũra mĩgũnda gũra tondũ guo nĩ wega gũra tondũ guo nĩ wega
kamurata pagida metaga switi reti tayuragia nyumba siro kimate na joki siro kimate na joki wona digusagia bagi mwana wako tukagusie wona davido panaga mwana wako tukopane wona kegura mbegoda gora todogo ni wega gora todogo ni wega gago ikwe wagura kiona naitedi na thina kihesigo cia mwihoko naitenie ngicoka vomu naitenie ngicoka vomu wona ndigucagia bangi mwana wakwa ndukagucie wona ndandindopanaga mwana wakwa ndukopane wona ngĩgũra mĩgũnda gũra tondũ guo nĩ wega gũra tondũ guo nĩ wega nake njeri ũrĩa wahutia kĩona naite ndarĩ na inie kĩhe cũrũ wa mandacũ mweri niĩ ngĩcoka vomu mweri niĩ ngĩcoka vomu wona ndigucagia bangi mwana wakwa ndũkagucie wona ndandindopanaga mwana wakwa ndũkombane wona ndagũra mĩgũnda gũra tondũ guo nĩ wega gũra tondũ guo nĩ wega Oresi witũ wa maitũ ndũkahĩtũke nĩ niĩ kanaite ũrĩa mũkundaga nake manzi ya mbere ndahuririe tũrĩ nawe bagi ya mbere ndagucirie tũrĩ nawe we wanyonirie macohi bagi na hiki no ndamenyera oresi ũkĩhera indo icio ciothe nĩwe wekĩraga mwĩrĩ naitegimara no menye maica nĩ maku naitegimara no menye maica nĩ maku ngĩnduta njohi we warĩ mũgũri mũno no ndamenyera wa maitũ ũyũ ũkĩherera tondũ ndiarĩ na mbeca cia kwĩgũrĩra njohi ĩrĩa njega niĩ ngĩringa kwa mũng'arĩ na tondũ ndiarĩ na mbeca cia kwĩgũrĩra njohi ĩrĩa njega niĩ ngĩringa kwa mũng'arĩ we wanyonirie macohi bagi na higi no ndamenyera wa maitũ ũyũ ũkĩherera indo icio ciothe nĩwe wekĩraga mwĩrĩ naitegimara no menye maica nĩ maku naitegimara no menye maica nĩ maku naitewa maitũ tiga kũmbure mũrimũ tũkĩmenyana mũrata warĩ mũgima niĩ ndeciragia warĩ mũndũ mũtaũku mũndũ ũngĩhota kũmenya wega na ũru mũndũ ũngĩhota kũmenya wega na ũru we wanyonirie macohi bagi na hiki no ndamenyera wa maitũ ũyũ ũkĩherera indo icio ciothe nĩwe wekĩraga mwĩrĩ naitegimara no menye maica nĩ maku naitegimara no menye maica nĩ maku rĩu nĩ ndamenya mũtũrĩre ũyũ nĩ wakwa no rĩu ndeka niĩ ndikambure mũndũ
ninetegeka mĩingĩ na itegĩanaga ndigũkua ngoro manini ngũkĩra rĩngĩ ndigũkua ngoro manini ngũkĩra rĩngĩ we wanyonirie macoi baki na hiki no ndamenyera orĩcio kĩerera indo icio ciothe nĩwe wekagĩra mwĩrĩ na itegimara no menye maica nĩ maku na itegimara no menye maica nĩ maku Gukena FM Rwimbo Top. Kuna temperature. Nina wanimu tiga kũnũma mũgongo tondũ ndĩrona ta ũmenagĩra kwaga witũ nĩ ũĩ nĩkuo kĩhumo gĩa thĩna no ningĩ mamu nĩ nyendete kana gaku no ningĩ mamu nĩ nyendete kana gaku Mr. Chuposi weta kĩma kĩa nyoni gũa puroti na itaitarĩ na thoni reke tuhikie mwarĩ guo mawanyina na ndigakage ndĩrona karema ndigakahutia ndigekĩre karema manimu rĩrĩa njĩraga nĩanyenda niĩ ndahanaga ta mũtigairĩ wa njaro ndaiguaga nditũhĩirwo nĩ ciugo icio gĩtũmi mamu tondũ niĩ ndarĩ o gatizi gĩtũmi mamu tondũ niĩ ndarĩ o gatizi Mr. Chuposi weta kĩma kĩa nyoni gũa puroti na itaitarĩ na thoni reke tuhikie mwarĩ guo mawanyina na ndiganake kĩrona karema ndigakahutia ndigekĩre karema tutigane dakika ithano tumalizie 5 minutes ya madha oda izitacha tunamalizia dakika 5 5 minutes ameni usiamene aya Goina ngĩinĩra arĩa ndoĩ nĩ mathire mairĩria ũndũ itangĩkinya na magũrũ kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ iraigire Egothie Mombasa gathambĩre maĩ-inĩ macumbĩ kĩmendabu na nyue mũcakiki na nyinũke ngĩaragia gĩthweri na nyinũke ngĩaragia gĩthweri ũgwĩtwo na ndũgwĩtwo kirandĩ anyendire rĩrĩa itarĩ kĩndũ ũgwĩtwo mami na niĩ ngetwo babaĩ ũgwĩtwo cũcũ na niĩ ngetwo guka ũgwĩtwo cũcũ na niĩ ngetwo guka ngĩkũinĩra mapamena maitũ nĩ kũnjiara na kũndera wegai ona ngĩkorwo kwarĩ hĩndĩ ya mbara ona ngĩkorwo kwarĩ hĩndĩ ya mbara ĩraigire nĩngũthiĩ Mombasa ngathambĩre maĩ-inĩ macumbĩ kĩmandabu na nyue mũcakiki na nyinũke ngĩaragia gĩthweri na nyinũke ngĩaragia gĩthweri Dadi witũ ũiĩ warĩ kũ rĩrĩa maitũ arĩmagia mabuti rĩrĩa maitũ atũraga cuera kwa mahũa akĩhoya wĩra kwa mahũa akĩhoya wĩra irera twana twakuma na wendo ona korwo nyina ndũmwendete
kana kau gatire mahĩtia nĩgũkora gakorire wĩire nĩgũkora gakorire wĩire karaha mũndũ niĩ ngwĩre mũnini njugaga twĩndũre maitũguo atuĩkire itwa ngumu kĩherera tũtikoragane kĩherera tũtikoragane tera twana twakuma na wendo ona korwo nginya ndũmwendete kana kau gatirĩ mahĩtia nĩgũkora gakorire wĩire nĩgũkora gakorire wĩire mamu witũ nĩwe mũru twagĩrĩirwo tũtiganĩria hatirĩ ũndũ ciana twagwĩkĩte agũtũma ndathiĩ tũherithie agũtũma ndathiĩ tũherithie era twana twakuma na wendo ona korwo nginya ndũmwendete kana kau gatirĩ mahĩtia nĩgũkora gakorire wĩire nĩgũkora gakorire wĩire well na no agithana wa mũndũ ũgĩtwo Wanjikũ wa Sansete nĩndageithĩka akosa nĩ ũrĩa mũkĩrĩa nĩ wewe ũcio mũheju mũheju biũ irera twana twakuma na wendo very good ona korwo nginya ndũmwendete kana kau gatirĩ mahĩtia nĩgũkora gakorire wĩithe irera twana twakuma na wendo ona korwo nyina ndũmwendete kana kau gatirĩ mahĩtia nĩgũkora gakorire wĩithe. Very nice. Ugu niguo twarikiriria tabarĩra ya muthenya wa umuthi turikagia tene kidogo nigetha tuhote gukiambura hema ici ciothe nyambe ngeithanie abohorere ni undu wa tabarĩra ĩngĩ yũkĩte na makorwo marĩ mega muno muno makiria ni ũgũtũgeithia na ũgĩtwĩre kũrĩa tũngĩ kuregera gũkũ ũgũtũgeithia twĩre kũrĩa tũngĩkuona atĩa weekend tũngĩkuma thutha kũ na maũndũ macio makorwo me chonjo muno makiria tũtanarĩkia na ihanya tũkĩrĩkia nyambe ngeithie Tony wa Dreadlocks na ngeithie muthuri witagwo Kamau wa Dhahabu na muthuri uria witagwo Mwangi wa Sema Lounge yes na murage wa Modern Furnitures ni njirite kugeithie very nice nĩ ndaciamũkĩra ira turatindire haria hetagwo Ruiru tukihe street kids irio na turamahurira mugithi nikio ndakiuga no wega ngicokie ngatho icio niguo handu-ini ha Naiteke Kamso ni turakenire muno very nice rucio ngaina haria hetagwo kiria rucio ni Friday ngaina haria Q West Kahawa West handu hetagwo Q West Saturday tu na Ikuru kuria Unique Tavern very nice Saturday dio kuria no ndorire no next Friday ni sete andu akarati na muno next Friday igakorwo ya end month tondu ndĩreciria Friday gwakorwo gwĩ 31st yes niguo na Wednesday no gakorwo cema ni undu wa andu a Ruiru no andu akaratina next Friday tugacemania haria Derby Friday gakorwo ĩ 30 yes very nice nĩ hega nayo thank you very much Derby place yes kũu nĩ ta mũciĩ rĩu nice nĩ hega thank you very much na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na of course gũka on time na of course gũtũcangabũra na njĩra thaka mũno makĩria ndimahe namba no heane namba by the way why not 0790 470 687 0790 470 687 very nice yes thank you very much asante ucio etagwo 90k Kamso ino etagwo tabarĩra ya nyihia hwaĩ niĩ njĩtagwo Wambũgwa Mwangi itena umagara gũkũririkania rita rimwe rĩa mũico tu rĩa *466# na mũndũ gwĩtwo Santo nĩ mĩthamo gĩkanda understanding standby no itena umagara *466# ukioya box imwe gatagatĩ ga ithathatũ